Ona gutuika kamiti yo yendekithitie Muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini akorwo wakiri ni yendekithitie ugaruruku uria ugutigirira wira wa Muikariri giti nginyagia gutangatha maumirira ma githurano gia president no urutwo ni munini wake kana commissioner o wothe angikorwo atari ho. Hamwe na ugaruruku ungi ni ati kura cia githurano gia tariki 26 cigatarwo na moko o undu umwe na gutumwo kuhitukira mitambo ya kiriu. Ugaruruku ungi ni ati makamishna aria maribataranagia gutua itua rigie maumirira ma githurano ni 3 na ti 5 ta uria kuri ihinda-ini riri. Agitemania riboti yo mbere ya Ambunge, Muikariri giti wa kamiti ya mwanya iria irathikagiriria mawoni ma mwingi William Cheptumo ni ateteire ugaruruku ucio uria oigire ni wa bata hari ithurano. Perception that was created outside there that these proposed amendments were meant or geared towards working or benefiting one coalition of this House, Mr. Speaker, far from the truth, Mr. Speaker. Ambunge aria manyitire baru ugaruruku ucio moigire ni uguteithiriria kunina mathina maria matumire hotani wa president ukanjuo. Most of what is contained in that report is actually what Kenyans presented to the committee, which the committee collated and reduced into the report, and therefore made what is to be presented to this House when dealing with the proposed amendments. Ambunge angi moigire ugaruruku ucio ni ugutigirira ithurano ni iritabanagio na njira iria yagiriire. Hatire mawatho mareherio no ni twaririirie uria maranyitana na katiba na kana hari marathi mugaru na katiba nigetha iko ni handu meguthi mugaru na katiba tuthondeke tumanyitithania na katiba na nigetha matwaro igoti-ini matigaye guthi guikio nja. Kenya ndingirugamio ni andu amwe guikara kando mauga matikwenda kuruta wira uria mandikirwo ni andu a Kenya. Wira wa Ambunge no nginya uthie na mbere, mawatho no nginya twambiririe uhoro wa umuthi na gwa kahinda kanini tumahitukie niguo Kenya itu ithie na mbere na tugie na githurano kiigiririku. So I do not see and I do not know why then we need to change this law. No mubunge wa Bobasi Innocent Mumanyi ureganire na mawatho macio. Mutaratara uyu wa watho riu urorete itina ria gatatu kana ria muthia haria Ambunge mageka ugaruruku wa muico mbere ya uneanitwo kuri president niguo awikire thairi. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku giikaro-ini kia Ambunge, ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.